Nĩ mũthenya wa kĩeha a Kenya macambĩki na Kikuyu fraternity nĩ matigĩtwo magĩcakaya ikuũ na ndeto cia kĩeha irĩkĩte kũhanĩka. A well-known bishop and preacher has passed away in a tragic road accident. Na oho aini nĩ matigĩtwo magĩcakaya na mũini wĩ gatũ ũrĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ mami wao. Na oho bũrũri nĩ ũtigĩtwo gĩcakaya na ruo rũnene mũno. The nation is mourning. Kenyans are in pain and tears. Ona nginya aini na a Bishop Ben thutha wa gĩko kĩa ũnyamũkĩra kĩrahanĩkire mũthenya wa ira during maandamano ma kũrũĩra kĩhoto kĩa Albert Ojwang, kũrĩa mũndũrũme ũmwe mwendia wa mask arakorirwo akĩrathwo nĩ mũborithi ũmwe, leaving him in a very critical condition, kũrĩa rĩu ndeto nĩ ĩrĩkĩte gũconfirmwo atĩ aca ndakuĩte. The father has clarified that Boniface is still in hospital receiving treatment. No nĩ ndeto ĩtigĩte a Kenya bũrũri mũgima magagaĩte na njĩra nene mũno, makĩũria nĩ nginyagia rĩ a Kenya mekũgurarana ona nginya gũkuĩra moko-inĩ ma abithaa a borithi, kũrĩa rĩu rũhonge rwa National Police nĩ rũrĩkĩtie kumbũra atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia mũborithi ũcio ngono, and he was set to be arraigned in court today, though his name has not been released. Kanona mbica ciake nĩgetha a Kenya makĩonekana nĩ wocio marekũyagĩra. Na according to Karen Nyamu, mũkenya ũmwe nĩ arakorirwo akĩmũria how does the president feel about this, na Karen Nyamu nĩaũmbũrĩte atĩ President William Ruto is furious. Na Bishop Ben atekwata kũitha marakara make nĩ ndeto ĩno nĩ arĩkĩtie ku address the president, akĩmwĩra bũrũri ndũrathiĩ wega ona hanini. Quote, augete President William Ruto, the nation is no longer heading in the right direction. Kenya, I am praying for you. Natoke wiki ona nginya Muigai wa Njoroge ona Kenya yumirite no gũkorwo agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, kũrĩa augĩte he could not hold back his tears. This is too much. Naona mũborithi ũcio ũrekire gĩko gĩkĩ ũcio ti mũndũ, but the good thing is Ngai nĩ arĩhanagĩria. Ngĩmũquote augĩte this is too much now, he is not a human. Ngai nĩ arĩhanagĩria, I can't hold my tears. Na rĩu a Kenya makĩhoera Boniface to make it through, makĩmũhoera kũhona kwa naihenya na makĩũmĩrĩria baba wao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na kũngĩ nakuo aini nĩ macakaĩte na mũini wĩ gatũ Ann Kariuki, well known for the famous song Gĩkombe, nĩ arĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ mami wao. Ndeto aũmbũrĩte in this very very painful post akiuga it's painful, it's unbelievable, our mom passed on last night. I don't know how many know the pain of losing a mother. Friends, please pray for our family. Na aini na macambĩki nĩ mamũmĩrĩria na njĩra nene, na we too send our deepest condolences. May her mom rest in eternal peace. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ya kĩeha. Well-known bishop and preacher has died in a tragic road accident. Bishop Gilbert Deya, popularly known for the 2017 saga, the Miracle Babies saga, kũrĩa athitangĩtwo na ihĩtia rĩa ũici wa ciana na ona nginya trafficking in the years 2002 to 2004, and he was even remanded and even sent to Kamiti prison. No kũrĩ mwaka wa 2023 nĩ akorirwo akĩhutirio thitango icio. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka after a tragic road crash that involved several vehicles in Kisumu. Arohurũka thayũ na condolences to the family.